muthenya wa ira ndirakorwo kiuria ati kana njamba njithi itari na mbeca no eke kindu na bururi uyu no eke kindu ikorwo ikigunika makiria no ikorwo ikigira thiini wa wonjoria hau niho ndenda gukorwo ngianjia njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a kunyita ugeni thiini wa mutambo wa Kameme TV mucii wa Ngundu na Uikaro na hani ho tucemanagia ria kigeri giakwa kia mathakira njira ati ni thinacara na ndagika 30 hau uguo hau niho tukorwo tukiaria horo igie Ngundu na Uikaro na tukenda kumenya njamba njithi ni ukiona miaka yakwa ndikiri haraihu na hau na ngakiuga ati ni nyenda kurora haria mari akwa Njuguna wa Ng'ang'a ngakiuga ati wenda ukorwo kinyandikira kiuria ukorwo wenda ukorwo wina woni waku namba ni 212 no kaingira mwena wa rurenda Kameme TV Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Ng'ang'a hau ni korwo gicokeria kiuria giaku oria wakorwo ugikiuria umuthi nakwa twari horo igi njamba njithi na mundu uri ukundeithia gucokia kiuria kiu ti mundu ungi ni mundu ndakwirire ngoretwo ngehe gitio ati ni hindi ngoretwo ati ni ngutiga ni George wa ciuri wa Optiven Papaito we mwega ni wega muno Njuguna yes tukiari horo igi njamba njithi ni ngena muno kwaria nawe tondu ni nyona ni kaundu karauma thiini waku no tai twari actually igi njamba njithi ambogeri ugeithie mwirori wa Kameme TV ni wega hakorwo akiririkanaga George reke ngeithie erori aitu a Kameme TV guku ni kuo twekeirwo bete na guku tutingiuma na njambe ngeithie njamba njithi tondu ungeri horo njamba njithi ni wahutia ngoro yakwa tondu ndiramenya ati haha niho horo kireire na njitagwo George wa ciuri ndutaga wira na ndimetagwo Optiven na nindirakena ni undu wa kwaria horo wa njamba njithi yes njamba njithi igira thiini wa namba 2182 Kameme TV Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a uria kiuria ndaucokeria ukorwo ukihanda nani ha umuthi twari horo wa igi jeshi na jeshi ni na ini tukiri horo igi njamba njithi no turari horo wake na niki kinene tuko tugithaitira nigetha tukona tukirora ni akorwo tari na mbeca niki akwa gika twaje na njamba njithi no niki twako tukenda kumwaria na njira ya mwanya reke njuge ati tukiri horo wa jeshi ni endo ria kaingi meragwo mari thĩ wa miaka 35 kana miaka 30 no ru ingi muno nakimenya Njuguna andu itu aingi age yao iko miaka 19 average ya itago median na kwina njamba njithi nyingi muno tari undu meka mbale muno ni kwina kindu njamba njithi milioni 10 kinya milioni 12 thiini wa Kenya uguo ni kaundu ithui tuhana andu wa Kenya tutingeigi no nginya rori horo akaundu kau tondu njamba ici njithi wambe menye wa mbere cina hinya wa keri njamba njithi cia Kenya ni njugi muno wa gatatu njamba ici njithi ni iromete ime cina degree cina master cina certificates uguo tukihero njamba njithi ni kugeria kuruta mining kuruta knowledge ile menayo na wisdom ile menayo nigetha yathi biacara-ini ri mahote kumenya ati ona no mahote kuhura biacara tondu ngirora hari thira rutitwo andu amena mbeca muno na kurari na njamba njithi yakwi njamba njithi 10 ndinonekana we gwiciria urari na hau namba 11 uguo njamba ici njithi hari kaundu cingika cingire thiini wa mabiacara o rigi kigira thiini wa mawira na tuko tukiaria niki njamba ici ingika nigetha mundu anjie kaundu gake angika ona twaje kwaria horo igi uria tuko tukiaria uria mauko magika thaici njamba njithi kana ingira kuria kimonimoni state ya njamba njithi thiini wa bururi itari atia reke njuge aingi muno ni undu wa githomo kira tuthomete twathomithagio na ithu tugithoma tukerwo thoma wone wira riu andu aingi ni mathomete muno makerwo wona wathoma ri ni ukona wira wa taito uyu wa George wa ciuri no kwina mawira maingi muno njamba njithi ingiruta na ikio turakena ati thirikari na cenjia mufumo uyu wa githomo nigetha wona wathie thukuru okorwo muhuri wa mubira ukonio biu kuhura mubira okorwo muhuri wa ngita ukonio uria kuhura ngita wega okorwo we DJ ukirwo we DJ na gwicira tweka uguo withio muingi muno utarari no ndureka mucii wonage mundu mucii muthenya mugima atinda nyumba guti undu areka uhoro ucio ndukuhota gukorwo tukiunina nigetha njamba ino njithi kamenya ati to nginya ati uthie wandikwo ni Optiven no uthie wanjie kaundu waku utari ona nduru tondu George wa ciuri na kiakijiririe ini aya tungia gukorwo tugithaitira njamba njithi ri tuhatikaini ya mathina mariko thiini wa bururi niki kiratuma tukorwo tukigika kwenda kurora jeshi ino tuone niki uria guteithika kwiragwo ati muthungu gwira atiriri idle's mind is devil's workshop ati mind igiaga ya njamba njithi ina hinya muingi muno uguo tungia guthaitira njamba ici njithi mundu arithia akahura firimbi ukona njamba njithi ihura hau ikerwo ni turore kura tukahure magathie kuhura njamba iringi ningi no cingire thiini wa uhoro wa kunyua dawa kana cithie maundu mangi ma criminal nikio urona ithui ahuri biacara thirikari andu a media mena concern muno uria njamba ici njithi ingihota kurutithio wira nigetha kunyihia waganu thiini wa bururi kunyihia idleness iyo thiini wa bururi nigetha ona resources ino ndikiri njega muno thiini wa bururi tondu aya nio marikuria bururi ndithiro nduragikura ini
aya koguo ni kuga andu ntramara nigetha nginya tukorwo tukirora buri witu Exactly. ngenda kuria atiriri njamba njithi ni mundu wakorwo hindi eherera maundu ma thi maria gikano kia ngoro naki na tukiuga maundu ma mumo hindi akorwo akimeherera ndari na mbeca ndari na kindu kingitiga o meciria make na wendi wa ngoro mundu ucio angianjia ha tuthie mutaratara wake uguo nginya tutigire ati nima mundu ucio ni akorwo akihutia bururi na mwena ungi tugikorwo tugikenera reke njuge njamba njithi ni cirĩ resources nyingĩ mũno tondu mbeca ni resource imwe kana ni kaundu kamwega mũndũ gũkorwo nako no njamba ici njithi umenye ciĩna kĩndũ gĩtagwo abilities kana skills hena kaundu moĩ no kore mundu uri ngi ni mwega muno na thĩinĩ wa computer mundu ni mwega muno na kwenja andu mundu ni mwega muno na uhoro wa kuhe andu services mundu uri ngi ni mwaria no tuke public speaker uguo kiria wina kiwi njamba njithi ri kiheo kiria wina kino gitagwo talent ri talent iyo ni tuagwo mbeca ligi wewe mwega muno njuguna na kwaria optive ni magagwita ukituke MC no gokita capital na optive ni kuma K24 guthie gwitu ni ndagika igiri ugo karia ukarihwo mbeca kuria ngi nao turaria twi serious kana hau no example no ni example not we serious tondu tukionete tawe ni ngikameta cibia njamba njithi hari mwanake wanjirire riu ni George ndire mbia no ndi mwega muno na design ati angiko designera kindu ko ni bana ona ngorihia 10,000 ni ukumurira ni ukuona he kindu kirauta hau na hau ngimwira riu wendi gweka wira ungi wira waku tu ukoya thimu yaku weka design umuthie tungenda design ya bana no ka WhatsApp nyandikaga koguo na waguthondeka computer ine yake no biru nyonaga ngari 5,000 2,000 3,000 no na riu nirathondekera andu aingi na nuona we ndarari na capital uguo tuli njamba njithi ni turore skill iria twi nayo kana ni ya kwaria kana ya kuruta wira wa moko kana ni ya kuruta services itagwo services na wona tweka uguo ri ni tukuhota kuyaka na twake andu aria angi tau njuguna ningenjiria wira wa real estate tie na mbeca ndabire ngite mbeca kwa ciothe milioni 5 igithie na arume no haria ndanjiriirie no retagwo agency kana broker ngoka kwa njuguna ngamwira riu ri wina mugunda urendia atia ndirendia 200,000 ngakwira gucaji 5% riu ni lokadi kwaria na network yakwa ndona muguri ukandiha 5% na kuri andu aingi muno marutaga wira ucio ona gwitu Optiven kuri withi ukanjira riu ni ri ndenda kwendagia broad cia Optiven wona wendia kuri kira tumarihaga ni wona we no skill yake arahuthira okone ndira kunyita wega ndi mwandike wira ni Optiven nduri mwandike wira ni Optiven ngokaga kwira ni ndenda ukorwo ngithia migunda yanyu ini na ringi andu aya ni kwanyu kanitha ringi wi wakwaya na nona mundu andu umwe eri akwaya marenda mugunda ukamarehe iyo rifaro ni mbeca riu nona ndokuni di capital nima kuri angi hari ungi nake mwanake munini muno miaka 23 we ekete plumbing na plumbing yake athiaga online akauga the best plumber in the nation agetirwo wira nigetha uke gwaku wambaga kumwira mathina maku mothe ma plumbing agakuhe invoice upfront nigetha oke gwaku wamba kumuriha 50% nuthu nona wera na capital na nona no amuriha tondu arendia services na reke tuge ati njamba njithi tariu ni nyonta aingi muno mendagia services uguo we hau ni uthomete wina skill yaku wi muci uguo gutiri wira ni ore blame wacuri hena mundu ngirera kurora ni reke muthi ndimete jeshi ino niyo jeshi yakwa ria ngoro ngicemania nao makanjira atiriri njuguna ni wega muri kwega wentu ukoragwo Kameme wa ukiri sawa kanua gaku niko gaguthukumagĩra ni ndi njike atia njitagwo maura njitagwo ngamuria uguo rakiuga niki kingi ungika ni ndethikĩrĩria ri ndiũĩ nduthi icio nĩ ngĩtwarithagia no gatarandanga ndirĩ mũndũ ũcio atia no wona rĩu already nĩ akwĩra ena talent imwe ya gũtwarithia nduthi nĩkĩ kĩngĩgiria erwo niwe mũtwarithia nduthi ũrĩa mwega mũno nigetha mũndũ anjũgũ nagũra nduthi yake rĩ nĩ ũramenya mũndũ ũrĩa ingĩrengera nduthi ĩno aheage nuthu ya mbeca irathũkũma rĩ nĩ George kawacuri ngwire hau akigana rĩ ti gũtwarithia wega kũrĩa tonda aciari makao magĩkuo ũcio no ũhotaga kũruta kagũrũ kamwe rĩrĩa ĩrathiaga rĩu tacio mena kaũndũ kau tũmĩraga atĩrĩrĩ katalent kau wĩnako kanini rĩ gakũruta kagũrũ kamwe rĩ ndũkĩnyorothe ndũkĩ-fine tune katalent kau nigetha gũkorwo atĩ itũra rĩanyu nĩ kũramenyekana atĩ mũndũ angĩrwara we ndũkũmũgũithia njũgũna nowe wĩtagwo tondũ niwe ũtwarithagia nduthi wega mũno na kaingĩ hau niho wĩthĩ tũhĩtagĩria tondũ rĩu we ũrauga ũreka kaũndũ gaka ũkendia mũcere ũkendia nguo ndũrĩ harĩ ũrĩ no nĩ wega kũrora kaũndũ karĩa wĩka kega
ukoro niwe mwega muno itagwo BIW best in the world ati mundu agiciria horo wa Prabore mwega muno thini itura ria kwanyu areciria horo wa Njuguna you are the best in the world oko we muhati tukura andu angiri ndirona withi ure yuga group no ugathondeka kambuni ya cleaning na nio marathambia guti andu makwandika riu ndina nake kindu mugwanja nio mathia maikira uniform magathi guthambia no riu nao ungienda guthambirio gwaku taru thie rugendo ukithambirio nyumba yaku anake acio nio gwita niki ni mathomete horo ucio ni maguthambiria wega na nio maruta wira ucio wenyewe uguo reke tutigi kuga atiriri kaundu karia tuwiri ni tukatue mbeca ona kono kuhata noko we muhati be the best in that village best in that town hata riko na iguru hata riko fiuguru andu moragie he guku no hatire nengandio hati tondu kira gitumaga kaingi tule mone kuruta wira ucio ri ni turauta kawira no tutiendete wira ucio turaruta nurerwo we deliver kina giki no moko baku ni mahohu na njugi ati mbeu njithi undu uria wothe we ureka ona ko ni delivery ya ta kure kakurufu gari guku Nairobi ungikona agency ya guthi kugura kindu na nduri na time ni thimu mahuragira na mari Facebook ini wa mahurira thimu ni honest maguthi supermarket makugurire na makurehere tarora Njuguna uria ndora meto jamii uria mareka we ura order online andura mara delivery nika kambuni gakeyuba kauga mwagia na delivery twite ni thutuya tugatwara nuona gutire capital wi nayo ni zero capital example ingiheanaga na yude hana from practical example itondu ni ndutagara muno na Mbeu njithi hari mereka guka wabici makijira ri withwe ni twarikia thukuru mekete architect no gutire wira twire uria George twire uria tungika mari anake atatu na ile twire ngimera inyuothe mekete engineering hari atatu mekete architecture ngimera niki kingituma mwa guthondeka gakurufu kanyu ona mtikambe ku register mwite karitwa muikire thini wa mitambo to murakemenya riu 75% andu aitu mari online muge ni tura design nyumba tukakwenderia concept do you know metaga Q7 umuthi Q7 marathondeka mbeca nyingi ukira George Q7 marathondeka mbeca gutukira tondu mathiaga online makwenderia design ya nyumba online no kariha online no na gutie capital mari nayo ona uti handu mwacemania no knowledge na uti mundacemania magacoka riu kuri angi nao makaga proposal reke tutigathi kuria cio proposal ni undu wa gitio gia Q7 Q7 reke tuhumuke hau ndo gucokeria nacio egi proposal mwirori wa Kameme TV ndwagithi haraihu ni thutha wa ndagika nini tukorwo tugicokeria na jambo icio ingi twakigwatietwo andu akwendia proposal twakorwo tukihutiria ci Q7 niko ngimenya kana Q7 niyo nilikorwo yuka guku thiini wa studio na kigwa jamba njithi maundu maria muthenya wa muthi ndirakorwo nginegereria ni maundu mabata na ni maundu mauko makinyaniria na maundu mauko makihutia jamba njithi gukihoka hau niho ingikorwo tukihumukira tugicokereria thutha wa kahinda hatari haraihu tukinyirie ciki na tuthie na mbere na guthaitira jamba njithi. Mwirori ndoko tukigweta horo igi Q7 ngakuririkania mitambo ya Kameme TV mucii ni wa Ngundu na Uikaro namba ugenda gutwarira ni 2112 Kameme TV Kenya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter George Washuri Facebook na www. Facebook ni George Washuri kana blog yakwa ni georgewashuri.com kana ugenda guka optiven.co.ke optiven.co.ke kuona jamba njithi cigenda gukorwo cikiamukira maundu maya no ciuke hena horo muingi muno hau na no cithie hau cione horo muingi muno wa jamba njithi ni wega muno jamba njithi umuthi ni inyu twakorwo tukiaria na inyu na ninga kiaria hau ndi muteteri wa jamba njithi no umuthi ndiramuta jamba njithi umuthi ndirauga jeshi tondu ni ithu tukorwo tugicemania haria kianda tukoga ni mabururi uyu ni witu na no nginya tukorwo tugikuria na ithuĩ ni tugakorwo twiho muthenya wa ruciu no nginya tumenye kiria tukaria muthenya wa ruciu ri gigakiuma ku na tutikina mbeca tuthie ku macio ni moturaria twina George Washuri na twakorwo tukihutiria horo wigi Q7 acio nega ni makorwo maguthite mukuyu tukumeta githeri man ona mundu guthikwe githeri man no kura gwikagwo ni kuhuthira riri maugaga ati andu othe ni mahanaine andu me maguru meri me moko meri maitho ni meri difference ya andu othe ni haha tondu mutu uyu witu twa kuhuthira ti we house ya kuiga history ni wa gwiciria mugaikara thimwe jamba njithi muri andatu kana mukugatiriri mukeyuria kiuri na githungu what is the next big thing niki tungika twana jamba njithi naona mweciria uguo mwakona karamu ya karatathi mukandika idea icio ciothe ona ko ni 50 mugathie toro muthenya ungi mugokira muga shortlist idea 15
Wakatatu mukoya idea ithatu. Idea icio ithatu mugetha George Waciuri akamwira atiri idea ino ri ni mungihota ko implement muhana jamba njithi tondu tungiaga gutumira meciria maitu ni tuguthie thi tondu mundu andu ametagwo Chinese tu mundu tunini muno na ni tu tureka development thini wa thi yothe ithu turi mundu nene no ndi turare muka maundu maingi uguo reke tuhuthire meciria mara twinamo nigetha tuhote kugia na maundu meru itago creativity na innovation na ona tweka uguo ni tukuhota andu ya milioni 12 mari guku marafurera ni mekuhota gwika kaundu tondu ni horo withoni muno guthie haria Hilton ugakora andu maboekeire hau maikarite thi na andu bena hinya o hau giteini muthenya mugima megiteini riu hau riu sasa ni rathirire riu ndio mari gikaga atia handu hamako magiciria niki tungika no tuthie guku industry area tutige ifande citu hau twe products ono ko ni hygiene products tuthie matukaini tumenderie hwaini itakuguro tugacokia tukoya majini itu macio ni maundu Mbeu njithi ingika no ndu wa kurega kwararamia ri ugakoraga andu aitu ri maikarite thio ha na nikio njuguna wona mainda maingi ningona forum ici cia Mbeu njithi na ndoria jari jagari ni makoretwo magithie makiararama na ndirake na ndu muthenya umwe ndikurehera withicio haha uria ukoretwo ukioya idea icio na riu ni marathondeka mbeca ciao tuwikara thi tuthondeke muhari ucio wa marito macio mothe tumenye no guka wa mbere no guka wa keri tutanathie gukorwo tukinywa mai maitu ndikurio tugita mundu wa proposal yukana no tumahutirie hanini tucokerie ndereti tu ya gukorwo tugithaitira njamba njithi proposal ni kimeka leke njuge thiini wa the othe ri githomo ni gikirirwo bata muno no ngithie thiini wa Europe uthie thiini wa UK andu matiri mathaa wa mbere magwetha data wa keri maguthondeka proposal okone business proposal no ni goto gicemania andu a Kenya wira wao ni internet akeita Mwangi Stalwart wira wake ni proposal consultant aheagwo wira wa proposal tondu we ena mathaa kuria Europe ithaa rimwe marihagwo na pounds kana na euro proposal magathondeka makarihwo online na mako magithondeka mbeca guku na ikionaga thirikari settlement konza ni mari na nyamu etagwo BPO ati andu a Kenya na maruta wira guku no maruta wira andu a Europe kana US mari rurenda-ini no kuri na andu aingi muno me rurenda-ini mararuta wira wa andu anaja tondu wa mbere guku Africa twina mathaa kuria nja gutire mathaa nini haya tugithie na mbere reke tucokerie horo igi njamba njithi twatiga tuga njamba njithi korwo ikithuthuria yone niki kia mwanya gikorwo ika okorwo ni kuhata ahate akorwo akihata wega muno ngakenda kuria bwana Waciuri ithothe twendaga maundu manene njuguna wanga ndenda kuigua ndiratwarithia ngari nene ndenda kuigua gwakwa ni kurario wega muno ndenda kuigua na gathuti karia ndiraikira ndaumira bara niko karetete na ndirakorwo ngiaria na ni kothi yakwa iria njui ni gukama ng'ombe ndicikama cikauma iria biu njoke njike ati na ndĩrenda maya manene gukama ng'ombe gutirĩ hĩndĩ gũgakiginyia haria reke njuge ati hari andu aria makoretwo mari very successful kana aria mathiĩte na mbere muno ni metikĩtie na kĩndũ gĩtagwo start small wajie kahora tau ni personally ndajire na kwendia migathi haria Ngara na midre ici cia timia ngaugaga 50-50 nona wajia haria thi ugoka ukiuhigaga kahora no tungienda maundu ma naihenya ni uguthie uiye undu uria ungina atiriri ndukamene wira waku wira uraruta wende nona wenda wira ucio netagwo passion ya wira ucio noguo ukuhota kuruta wira ucio wega noko ni gukama kana gutwarithia riu ndĩri wakatatu ri tiga gwikompea na andu aria angi tondu ona miti ya githaka nikigananaga aca we wira uraruta wende tiga gwikompea na Waciuri haria tondu ithuothe tuhetwo iheo ngurani na tikuga ati umuthi tondu ndurathie wega ri rucio ndoka ugithie wega tau kuri example heanagwo president wa America Obama arari mundu munini muno nima turacoka twareherwo ngi mukura kuru miaka 70 and plus uguo o mundu ehinda riake uguo tiga gwikompea weruta wira waku na witikie mwathani tondu ihinda ni riguka riaku ona wikire tai mahinda mundu atikie na mahinda make aya ni wega muno nitoko tukiuga uhoro wige kwiringithania ni njuguna ngenda ukorwo ndi Waciuri na ndiwe matha kana ihinda ria Waciuri ni riku ni mahitia mariku njamba njithi ni mahita mariku mangi jeshi ikoragwo igika igakorwo ikinyiria miaka 40 na miaka 50 ukona mundu ucio utoro wake wothe ni warugamire ndari ahikania ndari agia mucii ni maundu mariku mako macungiririe gukorwo ikinyira hau atagukorwo agibanga maisha make ni mahitia mariku jeshi ikoragwo igika gitumi kirionaga jeshi ikihuthiriria muno na ikakorwo ndirathie na mbere kwagiriire wa mbere ni kwaga kioneki ugakora mu jeshi uramuria kuhana atia ni no gu survive ndira survive
ndena kioneki na waka kioneki mu nagaga hinya wakeri ni aratara makonao ugakora arataku ri nio marakugucia na thutha wathi guthi na mbere magakugucia na ugakora aratacio mutirako murateithania ni wega uhana mujeshi gakona mundu mungiteithania meciria wakatatu ri nikira gitagwo urenda gwika kaundu no ukana raisi muno kinya ugatuika paralyzed ni urenda gwika kaundu kwanja kabiashara gaku kana gupatina na mundu mundu akerwo aca ucio ndukapatina nake ugakora jeshi iyo ri ni ahorerera na kaingi riu mahitia macio wona wakinya meke ngiriho ukajia gwithura wona wajia gwithura ri ukona aria ni mathire wega ni ndathire uru wona wa condemn riu egutura haria ubuthe-ini no ungihota kwiihuria uge aikurunganio nake ni ekiri uguo na ino njike uguo na rimwe na rimwe miaka ni discourageaga withi ukona ni wakinyia 40 we nduri kanyamu gaku ukajia gwicokia ndugicokie tondu na guku bururi witu ri ni tuwe CEO wa Family Bank ajirie fegi na miaka 47 uguo wewe na miaka 30 na no ajirie kuruzu hope miaka 35 no ajirie kuruzu hope uguo hena kahinda ga kwiyaka no gitwa kwiyaka na wipura ni wega no wifange wega ni ukuhota kwiyaka maisha maku washuri hena jeshi gidera tukao tukimulika hena jeshi no ta bururi twitikitie horo igi mawira no nginya mundu akiandikwo wira twakiingira tuketha mawira tugakiaga aria makoro makiaga ri magakiria mitaratara yengi no ndenda tukao tukimulika jeshi tutakao tukiaria kaingi uhoro wigio ino ikorwo ikiona mawira jeshi ino ikona wira ikaingira no wira uyu ararihwo mbeca o cia kumuigana uturo wake akaigira kindu na kimonimoni njeta comfort zone mwisho wa mweri ni arikoragwo akiona cia kuria ni aririha nyumba no mundu ucio ri uhoti wake ni munene gukira wira ucio agio ni gwika atia nigetha ahote kuma thini wa comfort zone iyo akorwo akiyaka we mwene reke njuge mundu wa muthemba ucio ri wa mbere ni wega tondu ena wira na ni njuga ati hindi ciothe ria ona kawira gaku ri kanika wira kanini hindi ciothe no nginya ukona gitoko personal development kuyaka ukorwo ni ureciria level wengi ni riku ningio kwa wekete ka diploma na wicirie leke save 10% jeke ka higher diploma ukona diploma weke degree ucoka ko ni wira ucio waku ri leke ukorwo ni utawira mwega muno nigetha boss yaku aketha mundu au promote ni wa mbere na njugi ati ona ko urari utubeca tunini hindi ciothe expenses cia kwa na mahuthiro maku nyihia no kaingi no naga riu withi ona wandikwo urenda guikara na haha akuina town ha Lavington riu nyimbe yakona goro muno na tubeca tu uraheo gachuji ga 10 hari igana twikire handu tu save handu nigetha ona twa accumulate ri uka invest ona urihe kinya thukuru natuo na ona weka oguo ri ni ukona mubango wa miaka 3 miaka 5 miaka 5 igikinya ni guthii level wengi no ona waikara comfort zone atu na kanyumba kega ringi wina gakari gakura twara wetagirwo mwisho wa mweri kwa ya advance riu itagwo the rat gacira kau ka urithiuruka kwa muthenya ri gaguturia hau no ni wega kwihe target nene nigetha target ona kumi achieve yothe ri wina 80% nigathi ugathi level wengi ni wega muno gwiciria ngukihoka nyaga ukorwo ukihe jamba njithi kana jeshi ukimunengera kiugo giaku kia mwisho na ni ngoro ndikimanengerie uge na ndimanengere kiugo giaku kia umuthi nigetha tukorwo tugitiriha muthenya wa umuthi ni wega wewe hau jamba njithi ndukemene ati ringi nduri na wira nduri na biashara wirore wiyende wiihurie no nikia kuihuria wicirie niki ungihota gwika na njira ya raithi oko ndiko taika we wiki ri ndwethe murata waku munyitane mwana kurufu mwike kaundu mucoke mukorwo ni murathie kuri andu macamanagia networking nigetha ugi uthii na bena kwararama uguo hari kindu Ngai akuhete talent iyo we nayo mirutithie wira nigetha ikuhe uboco wa muthenya o muthenya thank you aya ni wega muno ni Njuguna wa Ng'andi kinya maundu maingi ngenda gukwira ni no nguheire woni wakwa wita Njuguna wa Ng'andi ngwire ati cokia makinya bara nginya rora kiria ungihota gwika rora haria ohoti waku ukoretwo kinyitira thinga hau niho ukwanjia makinya maku wanjia hau gacirithie hau no tigire ati we niwe muhurani hau icio nicio cugirira kongio kuma kuri George Waciuri wakorwo kiona uhoro ucio ni wakorwo wi muhurani ni ukauga ni ma Njuguna na Waciuri ni makurio makinegeria kindu kiega kindu giacenjirie uturo wakwa jamba njithi ona rucio no muthenya reke tukorwo gicemania hindi iyo na Ngai arokurathima akugitire na arokwandandurira mihuko ya wonjoria waku asante sana Ngai arokurathima